Makaretwo ndumaini kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ riu thina ũrĩa marauga ũcũngĩrĩirio ni transformer ĩrĩa mahũthĩraga kwaga kũruta wĩra. Aikari marauga atĩ transformer yao kana thutha wayo gũthũka ahũri biacara nĩ makoretwo magĩthĩnĩka na nginya biacara imwe ikahotoma. Rĩu marenda kambuni ya Kenya Power gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao na kũmacokeria thitima. Itora-inĩ rĩa Njirũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani, aikari makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa mathĩna kĩhĩri, ĩndĩ ũrĩa marakarĩtie makĩria nĩ wagi wa hinya wa thitima kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ rĩu, thĩna ũrĩa marauga ũcũngĩrĩirio nĩ kũgayana mwaki ũrĩa ũrauma transformer-inĩ yao na andũ angĩ arĩa matabatiĩ gũtambĩrio mwaki kuma transformer-inĩ ĩyo. Kũrĩ muradi wĩna gũkũ rũgongo na andũ acio matingĩhota gũthiĩ kwa apply thitima tondũ matingĩheo nĩ Kenya Power. Uguo nĩ mekĩrĩirwo thitima, rĩu thitima mekĩrĩrwo rĩrĩa mahũthĩra gũkagĩa na overload. Uguo transformer ĩno ĩhaha thutha witũ nĩ kĩegwĩte na nĩ tũkoretwo tũtarĩ na thitima thĩno nĩ wiki ya gatatũ, na nĩ tũkoretwo tũkĩhũrĩra andũ a Kenya Power, rĩmwe makoya thimũ arwai, rĩmwe makarega kuoya, tugakorwo tũkĩhũra Stima Plus thimũ, tukaheo promises, tukerwo nĩ tũgũka gwĩkĩrĩrwo. Tarĩu maratwĩrĩte makwamba kũrenga na gũkũ rũgongo nĩgetha marehe transformer ndĩkae kũhũra, na wiki nĩ yathira matwĩrĩte nĩ mekũrehe wiki ĩtanathira na nĩ yathira. Biacara nyingĩ gũkũ iria ciĩrĩgagĩrĩra hinya wa thitima nĩ ciahingirwo, na imwe ene maihingũraga o mũthenya na itanya rĩa atĩ thitima nĩ irĩcoka. Ene saruni, saiba, cienderio cia iria na andũ a gũcinĩrĩra nĩ amwe a arĩa magagĩtio nĩ thĩna ũyũ. Niko na biashara ya Cyber Cafe, nimeumia for the last 3 weeks. Sasa stima hatuna, ndio nategemea kila siku, ndio bato langu. Sasa hata mwenye nyumba anashinda anaenda kumlipa nini sasa? Arĩa mendagia maria matingĩhota kwendia maria, inyuthi gũkũ nĩ ciahingirwo. Arĩa mahũthagĩra thitima gũtirĩ mũndũ hũthagĩra na gũcinĩrĩra othe maikarĩte ũguo. Tũkoretwo twĩna thĩna wa mũthemba ũcio. Rĩu nĩ tũkĩnogete tondũ andũ arĩa mararĩaga thitima gũtirĩ kĩndũ marĩaga. No imagine ciana ireka homework na kando mucuma na rĩngĩ gwakinya hwainĩ na security ya haha nĩ ũndũ wa nduma, nona mũthuri ta ũyũ ũrĩa ahana. Wagi wa thitima ũcũngĩrĩirie ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kuongerereka, amwe a aikari makiuga maratharĩkĩrwo ũtukũ marĩ njĩra-inĩ makĩinũka. Ene nyũmba gũkũ no gũkaya makiuga matirona kombori amu gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra kũrĩha nyũmba ĩtarĩ na hinya wa thitima. Sisi hatufanyi kazi, tufanyi nini sasa? Na sisi ni mahasola, tutafanya nini yawa? Sasa sisi tumechoka. Wamama tuna kibarua yetu unaenda kwa ofisi wanakuambia hakuna stima. Naomba Kenya Power kama bado kampuni inafanya kazi watu waambie, because watoto wale wa high school, junior high school wanafaa waende mapema, na hawezi enda mapema watoto wetu wasichana na vijana wanarepiwa. Inabidi sisi tuache kazi zetu tuende tuwasindikize mpaka shule ama magari zikuje late juu ya stima. MCA wa Njirũ Carrington Heho augĩte nĩ akinyĩtie makaya mao kũrĩ kambuni ya KPLC ĩndĩ ndĩrĩratacukia ikinya o rĩothe. Mũingĩ wa Njirũ ũrenda mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa hinya ũrĩa tũhũthagĩra nĩguo kũnina gĩtango ta gĩkĩ. Wagi wa thitima matũũra-inĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩgia aikari na gĩkĩro kĩnene, no gũkũ itũũra-inĩ rĩa Njirũ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani thĩna ũyũ nĩ ũtũrũrũkĩtie, kuona biacara nyingĩ nĩ irĩkĩtie kũhingwo ona nyũmba nyingĩ ikaga kombori, ũndũ ũrĩa aikari marauga nĩ ũcoketie mĩtũrĩre yao na thutha na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ marenda no gũcokerio thitima ciao. Ngiribotera Inooro TV kuma Njirũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani gũkũ nĩ kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kũngĩna kwa mĩhang'o ya kwamũkĩra arutwo a junior secondary nĩ ingĩrĩte mũthenya wa kerĩ ũmũthĩ, na aciari hamwe na arutani matinda mĩhang'o-inĩ ya kũhang'ĩra arutwo aya arĩa marahingũra feji ya mbere ya gĩthomo gĩkĩ bũrũri-inĩ. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ gĩcunjĩ kĩa 45% nĩ kĩhotete kwanjĩrĩria mathomo maya, rĩ nakuo kaunti-inĩ ya Gĩthii gwatinda mĩhang'o ya kũnyagia mabuku ma mathomo maya cukuru-inĩ itiganĩte. Ota mũthenya wa ira, mĩhang'o ya kũingĩria arutwo junior secondary cukuru nĩ thiĩte na mbere kũnyita thing'a. Aciari, arutani na arutwo marĩ ihenya-inĩ kũrika rĩera-inĩ rĩa mũtaratara ũyũ mwerũ. Arutwo amwe mwena wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ mambĩtie mathomo mao gũkũ angĩ metereire mwerekera makĩria kuma gwĩ thirikari na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Nĩ twambĩrĩirie wega mũno
na ciana nĩ irakenerera junior secondary muno tondu marona talents ciao nĩ o mundu nĩ ekũhota kũheo chance ya gũcikũria na njĩra njega. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo sub county-inĩ ya Kirinyaga ya gatagatĩ Kennedy Machora augĩte mena mwĩhoko gĩcunjĩ kĩa kĩa arutwo a junior secondary nĩ mekũhota kũingĩra cukuru gũkinyĩria mũthenya wa rũciũ. Kufikia saa 6 mchana leo, wale wanafunzi ambao tumeona wako katika hizo shule ni 80% mpaka 95%. Na ikifikapo saa 11 jioni huenda wakakuwa 100% transition katika shule za serikali. Katika shule za binafsi saa hizi kufikia saa 6 tumegundua ni kwamba wako karibu 40% na kuna shule zingine ziko 80%. Kaunti-inĩ ya Kisii, arimũ anene a macukuru ma mũthingi nĩ mamũkĩrĩte mabuku ma gũthoma ma junior secondary kuma kũrĩ rũhonge rwa mũtaratara wa gĩthomo KICD. The pupils of junior secondary school came, we received them. There are others who are coming from other schools, the feeder schools, we have also received them. And we were lucky this morning. We received the books for the junior secondary school, health education and physical education. And we thank the government for supporting us. So they need to purchase the textbooks, but the excess books are provided by the school. And the uniforms are also being fitted here in school. So those who are interested, again, once they have seen the uniform, they can even purchase from the shops. But they are available also in school. Arutwo na arũgamĩrĩri a gĩthomo maugĩte nĩ makenereire mũtaratara ũyũ mwerũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alice Njoki wa Wanderi. Gimono Njoki nĩ riboti ĩyo. Kũngena kuo President William Ruto nĩ agĩte na gĩikaro na ndudu ya maminista, gĩikaro kĩrĩa ta ũrĩa eranĩire maabitha ya thirikari matinahũthĩra maratathi thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. President William Ruto augĩte no nginya motungata mothe ma thirikari makinyanĩrio kũgerera nenda nĩguo kũhanyũkia mũtaratara wa mũingĩ kwamũkĩra motungata ma thirikari kũhĩtũkĩra nenda cio kinyanĩria. Hĩndĩ ya mũcemanio na maabitha matiganĩte mwena wa Nanyuki kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, President William Ruto nĩ arutire watho atĩ mĩcemanio ya ndudu ya maminista ndĩrĩkoragwo na maratathi tondũ thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũtwara mĩbango yayo yothe mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Gĩikaro kĩa ũmũthĩ nĩkĩo kiuma kĩa mbere kũrũmĩrĩra mũtaratara ũcio na maminista makĩingĩra gĩikaro-inĩ mũgarũ na ũrĩa makoragwo na fairo ũmũthĩ maingĩrire moko matheri. Metha-inĩ ciao handũ ha maratathi maingĩ marĩa mamenyeretwo nĩ mĩtambo ĩno ya kĩrĩu ĩrĩa marĩhũthĩraga, ũndũ ũrĩa president augĩte nĩ wa gũtuĩka kĩonereria kĩa mwerekera ũrĩa arenda thirikari yake yoe harĩ ũkinyanĩria wa motungata. The process of digitization of all government services is going to be part and parcel of the processes of the government of Kenya and part of the delivery of this administration. Ikinya rĩrĩ oho nĩ rĩtanyĩtwo kũnyihia thogora wa gũcabithia maratathi, ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra matua ma mĩcemanio ya bata ya thirikari ta ũyũ wa maminista nĩ magĩtĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. President Ruto augĩte gũgĩkinyeria mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ motungata 5,000 ma thirikari nĩ megũkorwo magĩkinyanĩrio kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Na tũgĩcokereria kambuni ya Direct Line hamwe na